Wow, beautiful one. Mũndũ wĩtwo Ngũnjiri wa Mũciri Magi Gĩcũhĩ, harĩa hothe ũrĩ, nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ yaiganĩra, ngoro yaku ĩna thayũ, ngoro yaku nĩ ngenu. Thaa 1 na ndagĩka 15 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Hwaĩ-inĩ mwega harĩa hothe, karibu sana. Mahinda mangĩ mega Ngai witũ atũkinyanĩria na atũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩthikĩrĩria Testimony Monday. As usual, we are resuming back. We nĩ ũĩ nĩ tũikarĩirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo curfew mũno, na no Ngai no mwĩhokeku tondũ nĩ twagĩcokereria na hatarĩ kũrĩa mahinda ngũkũ introduce na mũgeni witũ, kana mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũgeni ũrĩa ndacemanirie nake ũragerera maũndũ maritũ maritũ mũno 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 makĩria. Mũndũ ndonire nĩ wega, thengia hihi gũkorwo nĩ tũgĩthiĩte kũrĩa YouTube na tũkagayana rũgano rwake nawe mũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ no ũkorwo hihi wanarũhetũkĩra na we ũtarũhetũkĩire, nĩkĩo twĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩa na twĩ live. Ngwĩciria ũngĩingĩra kũrĩa mitandaoni no ũshare video icio na njĩra ciothe, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana na njĩra njega nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ kũrĩa mwena wa diaspora. Ũngĩshare video ũngĩkorwo mateithĩtie mũno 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 makĩria, nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa mangĩhota kũrũmĩrĩra. Otherwise, we wĩ Kenya, mateithĩrĩrie na njĩra ya gũkorwo FN Kenya. So mũgeni wakwa hwainĩ wa mũthĩ etagwo Esther. Esther, karibu sana. Thengiũ mũno, barothi na mwĩroreri wakwa. Geithia. Ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Ngĩkũhoya ũcoke kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩcoka kwaranĩria cia mĩciĩ na maũndũ marĩa ta aciarĩirwo mwena wa rũgũrũ. Ngĩrererwo kuo. No nĩ twacokire tũkiuma nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma affectire andũ ma clashes ndĩ o primary. I think it was 1992 ndarĩ o primary. Tũgĩkiuma, my mom akĩgũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Camata. Ĩĩ, kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Tũgĩcoka tũkĩrelocate tũgĩthiĩ Camata, na ndageithia mwĩroreri wothe kana mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kuma Camata. Yes. Camata ĩ Nyandarua kana? Ĩ Nyandarua. Ĩ Nyandarua. Yes. Okay, nĩ matũiguaga na makĩgeithĩke mũno makĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo. So kũu nĩkuo kũrererwo na ũthomere gĩthomo gĩaku na ũrĩkĩrie? No, in fact niĩ ndirĩ ndaikara mũciĩ Camata, tondũ one, hĩndĩ ĩyo ya classes ndarĩ cukuru, ndaikaraga na my sister. Ngĩgĩthomera, ndathomagĩra mwena wa Elburgon. Ndarĩ primary yetagwo St Peters, o ĩtagwo nginya ũmũthĩ no St Peters Girls. Ngĩcoka ndarĩkia primary, ngĩthiĩ secondary o kuo, cukuru ĩtagwo, ngĩka mathabu. Ndarĩkia mathabu, ngĩkĩanjia kũhaca ta andũ arĩa angĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku na mũtũrĩre ũkĩanjĩrĩria. Yes. Wow, mũtũrĩre wa, of course, ũrĩa angĩgĩa na mũciĩ wake. Nĩguo. Na nĩguo gwathire, tondũ ndathiĩ Naikuru ngĩkĩanjia wĩra na ngĩikaria o ta ũrĩa mũyuthi ũrĩa ũngĩ aikaragia. Na hau mĩikarĩre-inĩ na ya gwetha nĩguo ndacemanirie na mwanake na tũkĩendana, mwanake ndendete mũno, warĩ mũhonoku. Na nĩ njugaga gwĩ kũhonoka na kwĩ angĩ makoragwo marĩ ahonoku biũ, tondũ ũhonokio wake ndwarĩ na tashwishi. Arĩ mũhonoku biũ. Ĩĩ, ona nĩ njugaga nĩwe watũmire grow spiritually. What? Arĩ mwanake mwĩtigĩri Ngai, na tũgĩkĩonana na tũgĩkĩendana, tũgĩgĩbanga ũhiki na tũgĩgĩka ũhiki warĩ mũnene mũno mũno thĩinĩ wa kanitha wĩtagwo Nakuru Happy Church. Wow. Yes. Ũhiki mũnene. Mũnene. Wĩna kĩrĩgĩrĩro o ta atumia arĩa angĩ, mũciĩ waku nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega Ĩĩ, nĩguo. na maica nĩ mekwagĩra. Nĩguo. So nĩ mwahikania? Tũgĩkĩhikania, na niĩ, baruthi, twahikania, hau nĩho mũtũrĩre wakwa woire another twist, tondũ ngwĩciria maũndũ makwa manjĩrĩirie hau. Na twahika, tweka ũhiki, tũgĩgĩthiĩ honeymoon. So funny enough, nda conceivire immediately. Ja, okay. Kuma honeymoon. Ngĩgĩ conceive immediately na ngĩgĩkua nda mĩeri 9 itarĩ na thĩna na ngĩgĩa mwana. But in between, hĩndĩ ya negotiation na kĩ, nĩ twakwanjĩtie kũgĩa na friction na my mom in law, tondũ nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ya negotiation ũgũthiaga gũtwarwo indo, nĩ gũkoragwo gũthi back and forth, kũingĩra athuri nĩ mumire nja kĩ, iyo back and forth. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ eririe ũndũ waturire athuri mũno. O rĩu? My mom in law. Na nĩ ndirikanaga akĩarĩria athuri akĩmera nũ augire no mũhaka andũ maracĩrio. Na ndirikanaga nginya mũthuri ũmwe neighbor tũhete gĩtĩo mũno etagwo Captain atũraga aririkanaga tondũ nĩ amakire mũno. So friction ikaanza na it's like gũkĩgĩa tu na friction na tukianjia mathĩna hau. Na rĩu ndagĩkua nda ndaheo mwana na ndatua kũrera, ndanjia kũrera mwana hĩndĩ ĩno ndirĩ. Na nĩ ndirikanaga at 5 months twathiĩte kanitha, one of our branches ya Happy Church ĩkoragwo Naikuru handũ hetagwo Odeon. So tũgĩthiĩ kanitha-inĩ na mokĩte na mũtumia mũratawe. Hĩndĩ ĩyo he brother, my brother in law, mwana wake wakomete thibitarĩ, but this couple tũtiahotanaga nĩ ũndũ wa maũndũ itendaga kũmaria on air. Na agĩgĩtũria atĩrĩrĩ, mwana wa ng'ani akomire thibitarĩ na mũtirĩ mwathi kũmuona nĩkĩ? Rĩu nĩguo mũthuri wakwa amwĩrire, mami, ithuĩ tũtirĩ na thĩna na mwana, no we nĩ wĩ bamĩrĩ yakwa na ĩno rĩ tũtirahotana for now nĩ maũndũ marĩa ũ ũĩ. Na agĩtuĩka so hostile mũno na akiuga no mũhaka tũthiĩ tuone mwana. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nguĩte mwana wakwa na moko no gũikũrũka tũraikũrũka tũthiĩte thibitarĩ ĩrĩa mwana ũyũ akome admitĩtwo. Hĩndĩ ĩyo rĩu marathiĩ magĩcokanagĩria na mũthuri wakwa. So tũgĩgĩthiĩ, tũgĩgĩkinya nginya hau mũrango-inĩ wa thibitarĩ na akĩrehe thĩna mũno, akiuga no mũhaka tũingĩre kĩ tuone mwana. Niĩ ngĩmwĩra, mam, ndikũingĩra. Tondũ ndiendaga ũhinga na nĩũĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ti mwana twarĩ na thĩna nake. Na tarĩu ndaririkana nginya he mũndũ wĩrĩga kũnjũria kĩũria kĩu YouTube-inĩ waregire gũthiĩ kuona mwana nĩkĩo na mũndũ akometie mwana thibitarĩ. Kwĩ maũndũ mamwe ũtangĩhota kũmarionea na kwĩ maũndũ ũtangĩhota kũmaelewa wĩ mũthikĩrĩria. Koguo ndiagire gũthiĩ atĩ tondũ nĩ thũire mwana, no nĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere. So nĩ arehire thĩna mũno na kĩrĩa ekire agũthire mwana wakwa moko-inĩ, akiuga, akĩhũthĩra ciugo nginya mũthĩ itarĩ ciariri ciari ciauma thĩinĩ wa wa meciria makwa, akiuga mwana ũyũ wanyu rĩ ndangĩrwara na akome na kũndũ kũndũ ta gũkũ nage ku make it. No it was so painful. Rĩu rĩrĩa mũthuri wakwa niĩ na hakinya hau ndaririe, we no kũingĩra aingĩrire thibitarĩ, mũkorire na mwana moko-inĩ, agĩkĩoya mwana. Na reke ngwĩre barothi, kwĩ maũndũ meruo ũiguĩte makiuma kanua-inĩ ka mũciari waku. No nĩ mũciari angĩkoragwo akuĩte kĩrumi na kĩrathimo. We comfort kĩanjia mũtũrĩre, tũgĩkĩnjia mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. But I remember it was on Wednesday. Baba wao akorirwo athiĩ wĩra, tũgĩgĩtigana mathaa ma kĩndũ thaa 5, thaa 6. Mwana nĩ arĩ akĩanjia kũgĩa na rugarĩ, gũikaikara ngĩona mwana nĩ acenjirie. Na tondũ nĩ ndahikĩte ndĩ mũnini na ndiarĩ na experience ya kũrera mwana, rĩu kĩrĩa ndekire nĩ ngĩhũrĩra baba wao thimũ, ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrona mwana rĩ, ndĩrona mwana nĩ acenjirie mũno. So nĩguo akĩnjĩrire koguo yetha thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, clinic, ũmũteng'erie ho. And that is what I did. Ngĩmũtwara clinic yarĩ o hau hakuhĩ na ndakinya ndagĩtarĩ akĩmũrora, na rĩrĩa akĩmũrorire rĩu rĩu ngĩmũria, cindano ici igĩrĩ watheca mwana nĩ ciakĩ? Akĩnjĩra ĩmwe nĩ ya malaria, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya kũnina rugarĩ. Na tondũ niĩ ndikĩrĩ ndagĩtarĩ rĩ, ngĩgĩikara njeterere mwana gĩke atĩa? Gĩcenjie. Ndwĩkarania nake. Yes. No gũikaikara barothi, handũ ha mwana gũcenjia condition yake nĩ kũwacenia wacenire, na ngĩikara ngĩũria ndagĩtarĩ karĩ kĩ mwana eka, tondũ handũ ha gũcenjia rĩ nĩ hĩndĩ atuĩka worse. Akĩndora akĩnjũria, "Ũikaraga kũ?" Ngĩmwĩra njikaraga haha hakuhĩ. Indo kadhaa tũtware mwana ũyũ medical now the general hospital ya Nakuru. Na nĩ ma niĩ ndagĩteng'erire nyũmba, ngĩoya indo kadhaa, ngĩcoka. Ndacoka no kũnyingĩria nyingĩririe ngari, tũgĩtwara mwana. Na twakinya medical rĩu twacuka, luckily nao ngĩona my sister nake arehete neighbor warĩ mũrwaru. Ngĩkĩmwarĩria kĩũria kĩmwe ĩĩ no ngĩkĩmwĩra nĩ my sister. Rĩu tũkĩnyitana tũgĩgĩthiĩ wodi ya ciana. Rĩu twathiĩ wodi ya ciana, mwana wakwa athire aingĩrĩtio oxygen-inĩ. Na akiuma, ngĩmũria, "Wauma ngwĩra ndagĩtarĩ atĩa?" Ndaririe we agĩgĩthiĩ. Niĩ in fact ndeciririe nĩ mũndũ auma acoke eke atĩa, acoke. No tũikarĩte rĩ, gũikaikara ngĩona condition ya mwana nĩ yacenjia biũ. Maitho make nĩ macenjirie, arabu agĩikara ta mwa akĩanjia gũtahĩka. Ilikuwa inaka thakame yenye imeganda. Nĩguo ndateng'erire obici-inĩ cia nurses ngĩmeta. Moka mamũrora mwana rĩ, makĩnjũria rĩngĩ, "Ulituambia huyu mtoto alifanyiwa nini?" So niĩ ndamũ explainire ũrĩa ngwĩrĩtwo nĩ ndagĩta Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Makĩrora mwana, makĩingĩra tu offices tu twao, but makĩaria rĩmwe ngĩigua it's like poisoning, so I shouted, "What?" Makĩona nĩ ndacikanisha, but kukaka mwana agĩthiĩ. Agĩkua. Agĩpass. Ah, so haikuwa rahisi tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndakĩhũrĩra ithe nĩ gũkinya akinyaga, agĩgĩũka agĩkora maũndũ ũrĩa mahia mahiana. Rĩu kĩrĩa twekire nĩ kwĩji comfort, tũkiuga tũinũke. But I remember twakinya casualty nĩ twakoranire na pastor warĩ mũrata wake mũno, na rĩrĩa akĩmuonire nĩguo atwarĩirie, tũgĩkĩmwĩra kĩrĩa gĩathiĩ na mbere, nĩguo agĩtũtwarire mũciĩ. Na ndirikanaga pastor ũcio nĩ atũ encourage mũno. Twagĩthiĩ barothi nĩ mũkĩanjia maũndũ ma mathiko o ta kawaida. Barothi niĩ gũtirĩ kiugo itetagwo nĩ mũtumia ũcio. Mama Mwana in law. wakwa ĩ mwana wakwa mocarĩ, ngĩragwo ũrĩa ndĩ mũmaraya, anga nĩ ndĩrauga nĩ arwari nĩwe ũrarĩire maũndũ marĩ na ruo. Na nĩ ndirikanaga even at some point arĩa matũrũgamĩrĩire ũhiki nĩ mamwĩtire makĩũria nĩ kĩũria Esther, thaa ici nĩguo ihinda rĩa kũmwĩra maũndũ ta maya Handũ rĩrĩa ha mwana wake kũũmĩrĩria. Exactly. My mom, barothi aingĩraga nyũmba agaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩnene, agacoka akaigĩrĩra magũrũ metha igũrũ, koguo nginya ageni mokaga mona ũrĩa aikarĩte mũndũ akauma. Andũ moka o ta ũrĩa gwĩkagwo hĩndĩ ya mathiko, makoria kwĩna ibuku ũrĩa tũmenyerete tu like a culture. Na ndirikanaga rĩrĩa gwetirio ibuku, we arũgamire akiuga gwake gũtigagwo mabuku, gwake gũtiĩkagwo harambĩ. Na hĩndĩ ĩyo tondũ arauga ũguo, nginya ona gĩkombe kĩa iria ndokaga nginya na gĩkombe kĩa iria, na ngĩkorwo na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo mwana wakwa e mocarĩ. And I remember nginya mũthenya ũrĩa mami okaga kwarĩ na kĩndũ kwarĩ kũru biũ, tondũ nginya nĩ etĩtwo nĩ ciana ciake. Na ndirikana mami akinyire ona kwauraga mũno, but I'm telling you, mami itũ oka ona ndahotire gũikara nĩ kĩũndũ kĩrĩa Oh, your akorire. real mom. My real mom now, my biological mom, no gũthiĩ athire kwa my sister. Na ngĩgĩkorwo na ihinda rĩarĩ iritũ mũno, na mũthenya ũgĩkinya tũgĩgĩthika mwana. Na twathika mwana gĩgĩcoka rĩu nĩ mwatigwo mũinyuika nĩ kũhonia ruo na gũkiuga mũtũrĩre no mũhaka ũthiĩ na mbere. Nĩguo. But I remember after 2 weeks my husband nĩ arecivire thimũ ya mamu wao na akĩmwĩra nĩ arenda kũmuona. Na nĩguo amwĩrire mamu rĩ, ko tangĩreka nyambe hone ĩ, tondũ no wiki 2 kuma nda lose mwana, reke ndĩũka mũthenya ũngĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũkuona. And I remember niĩ nĩ ndamwĩra ĩka ũguo, tiga gũtinda ũkĩbicana, we koguo tondũ twathiaga ucirika handũ hetagwo Shabab na harĩ hakuhĩ na hao. Ngĩmwĩra koguo mũthenya wa ucirika rĩ, we nĩ ũgathiĩ wone mathĩ kĩrĩa tũgeka, we tũgathiĩ. Mũthenya wakinya wa ucirika tũgĩgĩthiĩ, we agĩgĩthiĩ mũciĩ na ningĩ gĩtigwo ucirika. Na rĩrĩa ucirika warĩkire, niĩ ndirikana twarĩkirie ucirika rĩu tũgĩgĩthiĩ stage, tondũ nĩho ndakĩmwetagĩrĩra nĩguo tũgĩke tũkĩinũke. No tũikarĩte hau na pastor ũrĩa warĩ wa ucirika, rĩu twetereire mũthuri wakwa oke. Niĩ ndonire mũthuri wakwa from a distance aroka aikĩtie moko, brothers ciake ci thutha iramũnyita agaikia moko, ikamũnyita agaikia moko, so ngĩmenya handũ haha ti he. Ti hega. Niĩ rĩrĩa akinyire nĩguo twamũririe nĩkĩ, tũgĩkĩinũka. Na rĩrĩa rĩu twakĩinũkire nĩguo akĩnjĩrire ũrĩa gwathire na mbere, ũrĩa akĩnjĩrire akĩmakorire othe mũciĩ. Aingĩra nyũmba mathi akĩonda nyũmba ĩhingwo na akĩoya macabi agĩkĩmaikia nyondo-inĩ, so na agĩkĩanjia lecture yake, and it was too painful tondũ nginya brother yake ũmwe nĩwe waingĩrire thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mamu wao agĩkĩoya cabi nĩguo ahingũrĩre mũthuri wakwa ume. And tũgĩkorwo na season ya ruo mũno mũno, na gĩkinya handũ nginya nĩ nderaga my husband, "Since now your mom ndarenda nginya kũnyona ĩko ũguo ĩko tangĩhikania, tuachane tu, utafutie uoe kirie nĩ ũndũ wa ciana, ndiekũhikirie nĩ ũndũ wa mami witũ." Koguo nĩwe wani encourageaga maita maingĩ. Na tũgĩkorwo na rĩu rĩa gũkorwo na ruo, na nĩ hagĩkinyire handũ gap ya mwana barothi ĩninagwo no kũgĩa mwana. Nĩ twagĩthire ningĩ ngĩ conceive, na nĩ ndirikana nda conceive ngĩgĩkua ndega, ngĩanjia nda wega, but I remember it was at 6 months. Ndaumaga wĩra. Rĩu mũthuri wakwa nĩ arĩ na biacara arĩ nayo hau Naikuru, arĩ na nduka, so ilikuwa habit yangu ngiuma obici ngathi ngĩmuoyaga tũinũke. Koguo rĩu ndagereire wĩra-inĩ. Rĩu ndakinya harĩ na andũ aingĩ mũno, tũkwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Rĩu ndakinya hau mũrango-inĩ ngĩkora mamu wao. Oi. Na rĩrĩa agarũrũkire ũguo akĩnyona, andorire yani na manyira ire kũrora mũndũ na manyira. Niĩ ona ndiarire gũikaranga mathaa ma thaa 5, thaa 5, thaa 6. Ngĩanjia labor pain. Rĩu kĩrĩa twekire nĩ kuma twaumire tũgĩthiĩ thibitarĩ, but nginya gũkinya thibitarĩ, rupturing, I lost a pregnancy. So, For what reason? I may not tell the reason, but wĩ ta mũndũ nĩ ũgũkũgeria gwĩciria nĩkĩ, tondũ nĩwona one tũtikoretwo twĩ in terms. Gĩtũmi kĩa Rĩ, mũthuri wakwa nĩ marĩ so close. He was a mama's boy, na nĩ mũndũ warĩ so close na mũciari ũcio, na nĩ asupportĩte family yake mũno. Koguo rĩ, niĩ hakiri ciakwa cinyonagia nĩ aremirwo nĩ kũ release mwana wake, tondũ ndirikanaga at some point mũthuri wakwa akĩũria mamu wao, akĩmũria, "Mam, nĩ ũramenya nĩ ndagĩire family? Maũndũ marĩa ndĩrekaga rĩ, thaa ici ndingĩhota kũmeka 100%." But it was, nĩ aremirwo kwĩ detach kuma he mwana wake. Koguo onire ta ndokire kuoya love ya mwana wake. So macio nĩmo makoragwo me meciria makwa, tondũ ndingĩkwĩra harĩ ũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ, barothi, ingĩrũga my mom. Niĩ ndamuoete ta mũciari. So kĩu nĩkĩo nyonaga gĩatũmire aremwo nĩ kũ release. Onire ta ndokire kuoya wendo wa mwana wake, so No lose mwana wake rĩ. Ĩĩ, tũgĩkĩinũka, na twakĩinũka, no you can imagine, ningĩ nĩ ruo rũngĩ. Na back in your mind nĩ ũraikara ũkamenya ruo rũrũ rũraka nĩ ũndũ wa kĩ, na ngĩkorwo na ihinda iritũ mũno. But my husband kept on encouraging me. Na tũgĩthiĩ ũguo. Ndamwĩra hikania, ndarenda kũhikania. Ndiakwendire nĩ ũndũ wa ciana, ndiakũhikirie nĩ ũndũ wa gĩkĩ. Koguo ona andũ aitũ maigua ruo nĩ rũrĩa ndĩragerera, rĩmwe nĩ maremagwo nĩ kũnjĩra Esther uma, tondũ nĩ mũndũ weigĩte wega mũno nginya na family itũ. Nĩ mũndũ wendetwo, he was a son kũrĩ mami witũ. So tũgĩkorwo na mũtũrĩre ũcio na tũgĩikara. Ningĩ ngĩkua nda ĩngĩ. Na ndakua nda ĩngĩ, ngĩkĩanjia ningĩ mũtũrĩre, tũgĩgĩthiĩ. But barothi, again at 6 months, ndaumaga o wĩra obici kawaida, ngĩinũka ngĩingĩra certain supermarket yetagwo Magic, by then it is Tuskys, ũrĩa mũndũ aingagĩra kuoya mũgate na same same looks. O ũyũ mother-in-law. Maĩ maiyũra nda. Ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka. Ngĩoya indo ciakwa, ona ndierire mũthuri, ona ndiahũrĩire mũthuri wakwa, ngĩinũka. So ndainũka ningĩ tũgĩgĩikara, but I'm telling you again, the same hours, thĩna ũngĩ ũkĩanjia, labor pain, ngĩrupture. Gũkinya thibitarĩ, again I lost another pregnancy. So it wasn't easy. Na nĩ ndirikanaga rĩu nĩ hakinyire after that, at some point rĩu andũ makĩanjia kũingĩrĩra kũmwarĩria, tondũ rĩu kila mũndũ nĩ arona thĩna ũyũ kũrĩa ũrauma. Sisters ciake nĩ mageretie, brother yake ũmwe uncle nyendete mũno, ũrĩa warũgamire nani nginya mũico, na akĩmenwo mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama nani. Gũtirĩ mũndũ ũtageretie kũmwarĩria, na nginya gĩkinya handũ my mom na my sister makiuga nĩ makũmũkora, tondũ rĩmwe rĩrĩa ũragerithĩrio maũndũ mamwe ĩkoragwo arĩ gĩkuũ. Kĩu gĩkoragwo kĩrĩ gĩkuũ, barothi. Na nĩ ndirikanaga rĩrĩa my mom mathire na my sister, ndakwĩra gũtirĩ kiugo matetirwo nĩ mũtumia ũcio. Na hagĩkinya handũ rĩu gũgĩtuĩka there is nothing much andũ mangĩka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtageretie. Ũcio nĩ mũciari, nĩ ageria, nĩ aremwo. But I remember at some point kũrĩa twathiaga kanitha hĩndĩ ĩyo, twarĩ na a very good pastor wĩtagwo Paul Mwema, njokagĩria ngatho nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩ amenyaga mũthuri wakwa, na akĩmwĩra rĩu rĩ, so and so, gũtirĩ mũndũ ũtageretie gwetha thayũ he mamu wanyu. Andũ anyu nĩ mageretie, aciari a Esther nĩ mageretie, no rĩu niĩ ndĩrenda kuoya ũndũ ũyũ ta ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta. And I remember mũthuri wakwa nĩ gũtheka athekire, akĩmũria, "Haiya pastor, wĩna ma nĩ ũkũhota mami?" Akĩmwĩra, "Nĩ ngũrũgama na maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Ndakwĩra ũthiĩ ũmwĩre ndĩrenda kũmuona, akwĩre mũthenya ũrĩa kuoneka." Ah, na tondũ twathiaga kanitha ĩmwe na na father in law, nĩ akĩmwĩrire na agĩthiĩ agĩkĩrwo, and luckily agĩkĩ accept kũ-meet pastor, na agĩkiuga mũthenya ũrĩa tũkũ-meet. Na nĩ ndirikanaga twamitaga on a Sunday after the service. Na rĩrĩa kanitha gathirire, kĩrĩa rĩu mũthuri wakwa na baba wao na my pastor mathire, nĩo mathiagire, tondũ twamitaga handũ hetagwo NCCK Nakuru. Na ithuĩ nĩ twarĩ na mũcemanio wa ladies, koguo ithuĩ twambire gũtigwo thutha na mũtumia wa pastor. Na rĩrĩa mũcemanio wagĩthire, tũgĩgĩthiĩ tũkĩmajoin. But I'm telling you, barothi, gũtiarĩ kũhũthũ. Nĩ gwathũkire mũno tondũ mũtumia ũyũ mathĩ ndenda, gũtirĩ ũndũ aiguithĩkaga. Kũndũ gwakinyire handũ gũkĩrehe thĩna mũno, kwahũranagĩrwo metha. I remember nginya waiter kũndũ mathire gwetha manager nĩ ũrĩa gũthũkire. Na gũgĩtuĩka nĩ gwathũka piũ, but around 7 ũguo gĩthiĩ gũkinya, nĩguo rĩu pastor arũgamire akĩmwĩra, "So and so, reke ngwĩre, kwĩgeretie gwethwo thayũ gũkarema nĩ aciari, andũ anyu nĩ mageretie gũkarema, no niĩ ndarũgama ta ndungata ya Ngai na ndoka kũ reverse irumi icio ciothe ũngĩkorwo ugĩte nĩ ũndũ wa ciana ici." Rĩu akĩanjia gũ prophesy, akĩanjia kũ reverse, akĩanjia kũ reverse. So all of a sudden nĩguo tuonire nĩ akira, nĩ a calm, nĩ atuĩka calm rio. Gĩkĩ kĩratũma rĩu rĩ, no ũgereire maũndũ macio mothe nĩguo ũke ũrathimwo. Na finally, by God's grace, nĩ agĩtũhoeire. Na atũhoera, nĩ ndirikanaga nginya mũtumia wa pastor akĩwhisper, akĩnjĩra, "Mwambie kuombea kama ameshika tumbo." Na nĩma nĩ ndekire ũguo na gĩkĩhoya, na gũkĩhana ta gwacoka thayũ. But let me tell you, na kamũkwa wonete nyoka. Wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa ge thimũ. Exactly. Exactly. Rĩu gũkĩhana thayũ nĩ wagĩcoka, na tũgĩkĩinũka na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. But mind you, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgereire na sky iria ũkoretwo nacio, we tried to keep distance. Yes, there is a relationship, but a very cold relationship. Na tũgĩkĩhiana maũndũ nĩ ta mahorera. Na nginya ona hĩndĩ ĩno niĩ, reke ngwĩre barothi, no ndĩraigua guoya tondũ ndaimaginaga ngũkua mwana ningĩ ngerere kũrĩa ngeragĩra, ngũkua mwana ndĩmũtue. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga thĩinĩ wa hakiri ciakwa, but we really mũno nĩ twagĩkinyĩra handũ ngĩgĩkua nda. Na rĩrĩa ndakuire nda ĩyo, nĩ ndirikanaga twathire kuona gynecologist immediately. Na twamuona, ndagĩtarĩ mwega mũno wĩtagwo Dr. Utala, he's known in Nakuru. Koguo twanjanĩrĩirie clinic nake. Na nĩ ndirikanaga ningĩ again at 6 months, niĩ ndathire clinic o kawaida. 6 months? At 6 months. Again? Exactly. So no ngĩthire ndĩ mwega, ona ndirĩ handũ niĩ, no kũnoga ũrĩa mũndũ akoragwo e mũnogu e mũritũ. Na nĩ ndirikana ndakinya, tondũ kwarĩ mathaa ma hwainĩ, ngĩhũrĩra mũthuri wakwa, agĩũka, tũgĩgĩtonya kwĩ ndagĩtarĩ. Na twathiĩ kuona ndagĩtarĩ, agĩgĩthima ũrĩa athimaga mũndũ e mũritũ, na agĩikara thĩ akĩnjũria, "Esther, unasikiaje?" Ngĩmwĩra, "Mi hakuna kitu nasikia, nasikia tu uchovu tu wa kawaida." Akĩnjũria, "Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũraigua?" Ngĩmwĩra, "Kũnoga ndĩraigua, ndi mũnogu." Akĩnjũria, "Nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe?" Ngĩmwĩra, "No nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe." Agĩikara thĩ, akĩoya karatathi, akĩandĩka, agĩseal, akĩnengera mũthuri wakwa na akĩmwĩra, "In the next 10 minutes tukutane kwa ward." So it was like na ngĩtuĩka kĩrĩa hostile. Ngĩmũria, "Ni ndĩrathiĩ ward gwĩka atĩ? Me, I'm not sick. Tunaenda kwa ward kufanya nini?" Ah, mũthuri wakwa akĩnjĩra, "Ũngĩigua ndagĩtarĩ ũguo, tũgũtiga gũtinda ũkĩmbicana nake, nĩ tũthiĩ." Ngĩmwĩra, ona ngĩmwĩra, "Reke tũthiĩ twambe twethe tũkue nguo." Ngĩmwĩra, akiuga, "Aca, twende." Na nĩ twagĩthire barothi, na gũkinya Annex Hospital, ndagĩtarĩ wakwa kũhũrĩrwo thimũ na ndaninire ndagĩka 10. He came immediately. Oka agĩgĩthima, na nĩ ndirikanaga kĩrĩa kĩrĩa aheire ndawa, kĩnjĩkĩra thĩ wa rũrĩmĩ, akĩnjĩra ngome na akĩra mũthuri wakwa ainũke. Ah, na nĩguo twagĩikarire, ngĩgĩkoma nake agĩkĩinũka. So the following day he came very early. Rĩu ndagĩtarĩ gũka tũkorire nake rumu. So agĩũka, agĩthima, akĩrĩkia, akĩndora, akĩnjĩra, "Esther, obedience is better than sacrifice." Tukĩmũria, "Ndagĩtarĩ, ũguo ũguo nĩkĩ?" Agĩtwĩra, "Ungelala kwa nyumba, tungekuwa tunaongea another story tu." Noguo maũndũ makwa mathũkana. Nĩ gũthũkanaga. Nĩguo twakĩmũririe nĩkĩ, agĩkiuga pressure yathiĩte igũrũ mũno na mwana nĩ anjĩtie kũnoga. Na ngĩgĩtuĩka wa kwadmitwo, barũthi. Ngĩciria ndĩradmitwo thikũ, igĩtuĩka wiki, igĩtuĩka mweri, mĩeri 2, mĩeri 3. Ndaikarire gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ mĩeri 3 na wiki 2. Na nĩ ndirikanaga na nĩ njugaga pressure rĩmwe is so not rĩmwe, it's so demonic, tondũ niĩ rumu ĩrĩa ndahetwo, barũthi, yarĩ nginya na sticker, "No visitors". Ti rita rĩmwe mũthuri wakwa okaga akaga kũnyona, tondũ ti wonwo nĩ andũ ũkiuma nĩ agakũhe treatment ĩngĩ ĩka respond na hoya na gũtirĩ ũndũ mũndũ mbegũ ũhandaga ĩkaga kũruta wĩra, tondũ currently my girl is a very prayerful girl, tondũ nĩ mũndũ ndaragĩria nginya wĩnda ngamũprofesayagĩra na ndamwĩra nĩ kũhoya tũrahoya Shekina, no mũhaka ũtũũre. Na Ngai agĩgĩteithia, tũgĩgĩthiĩ to term. Na ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndigĩtie wiki 2 nginya ndiahotaga gũthiĩ. Ndanjirie kũrutwo gũthiĩ tondũ nĩwona wakoma gĩtanda mĩeri 3. Na Ngai agĩrathima na very precious girl, tũkĩmwĩta Shekina. Ah, na tũkĩgĩa ningĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũ celebrate mawĩko ma Ngai. Na nĩ ndirikanaga nĩ okire maita kadhaa kũnyona thibitarĩ, ona mũthenya wa kũinũka nĩwe wanyinũkirie. Na ndirikanaga ona rĩrĩa okire tũikarĩte nĩ oririe kĩũria, tondũ we had a lot of fear ya kũnĩ mwana witũ after we, koguo tũtiamũhete marĩtwa make ona ha. Na ndirikanaga tũikarĩte nĩ oririe my husband, akĩmũria, "Ĩ mũnduire ũ?" Tũkĩrorana. Hĩ, na ningĩ akĩrehe thĩna mũno igua tũtimũtuĩte marĩtwa make. So ona ũngĩthiĩ Annex Hospital gũkorwo na record cigana, because now we had to go again twĩkĩre rĩtwa rĩmwe rĩake. So we went home na mũtũrĩre ningĩ ũgĩcenjia na Ngai tha. 10 or 10. Ehe. Ngai agĩcoka ningĩ agĩtũrathima na ngĩkua ndenge. Ah, nĩyo ndĩakĩngiire mũno, tondũ kĩrĩa twekire nĩ bed rest ndaheirwo ya mũciĩ, koguo ndĩangiire mũno. Na Ngai agĩtũrathima na mwana wa kahĩĩ wĩtagwo Benaya. Na attack yokire hĩndĩ ya kũdeliver mwana ũcio. Ngoma ndatiganĩte na rũciaro rwakwa, tondũ nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ gwĩkwo operation ĩyo ndekĩirwo Kikuyu Hospital, na ndarĩ ndagonagio haha kurudi chini, no ndagĩtarĩ ũrĩa wangonagia handũ ang'onie ngue na thĩ, ĩkĩgĩa na reaction, ingĩkua na igũrũ. Na rĩrĩa marealizire ningĩ nĩ ndakua na igũrũ na tikuo magwĩkaga rĩu, ningĩ nĩ gũteng'era macenjie ningĩ nĩguo Magarũranie. Magarũranie, but in the process kumbe mwana nĩ atuĩkire affected. So tũkĩrathimwo na mwana, tondũ nginya gĩkĩrutwo nĩ ũrona nĩwe ũra identify a boy. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndagĩire ningĩ na attack nene mũno, tondũ ndanjirie kũrĩo nĩ mũtwe mũno, na nginya ndatwarwo wondi ndiahotaga ũndũ, tondũ gũtirĩ ndawa itahetwo cia mũtwe. Nginya hakinyire handũ ngĩanjia gũcamũkĩrio kahũa, black coffee, thibitarĩ nĩko ndaheagwo. Na ndirikana ndakinyire handũ ngĩrehe thĩna, ngĩmera ndĩrenda kuona mwana wakwa. Makĩnjĩra hĩndĩ ũrĩa ũragĩa hinya, ngĩmera nĩ ngũthiĩ. Na rĩrĩa ndatuĩkire hostile rĩu nĩguo mandwarire, tondũ ndoria baba ũhoro wa mwana ũkona ndarenda kũnjĩra, ũkona nĩ arahepa mũno story ĩyo. But I'm telling you, barũthi, rĩrĩa ndathire natharĩ kũrĩa ciana ikĩigagwo marutwo theatre, ni ndathire ndonio mwana wakwa, ngĩmera huyu si mtoto wangu, tondũ ndakorire mwana wakwa aiyũrĩte pipes. Kũgũrũ kwake kũmwe kwahanaga ta gũgũikĩtio maĩ-inĩ mahiũ, nĩ ta ũrĩa ũngĩikia ngũkũ maĩ-inĩ mahiũ. And it was like, no, niĩ ũyũ tiwe mwana niĩ heirwo. Nĩ kũhanire kũhanire, ngĩkĩmũria nĩkĩ. Gũgĩtuĩka ningĩ mwana nĩ affectĩtwo nĩ ndawa ĩrĩa ndagonetio nayo, ĩgathiĩ ũrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo rĩu magĩetha mũkiha ũrĩa wethire mũkiha handũ anyite vein, ekĩrire thĩinĩ wa tissue. Rĩu ũrĩa wokire gwĩkĩra ndawa, ekĩrire ndawa ĩgĩcina kũgũrũ. Oh, okay. Na ithe arĩ mũndũ wa faith mũno, tondũ kĩrĩa ekire rĩu ndaiguaga tu akĩhoya, ngĩigua Hĩndĩ ĩyo wendo ũrĩ okuo mũciĩ. Ĩĩ, biũ. Benaya rĩu agĩkĩanjia amũprofesayagĩra na rĩtwa rĩake Benaya, "As your name is, you shall to you have to fight, you have to win this war," because that is what the name means. Na to cut the story short, ndaikarire na mwana thibitarĩ for one month, tondũ even at 2 days nĩ gathire theatre. But I thank God, right now he's a big boy. Na tũgĩkĩhana Ngai nĩ atwehereria thĩna wa ciana. But now around 2008, mũthuri wakwa akĩona wĩra Nairobi. Kũrĩ couple marĩ arata kuma tene, agĩkĩmwĩra nĩ akũmũhe wĩra Nairobi. Na after discussion and the agreement, tukiona nĩ wĩra mwega. So akĩrelocate from Nakuru now to Ũgĩtigwo? Nairobi. Ĩĩ, ngĩtigwo Naikuru. So na tũgĩkĩgĩa na mũtũrĩre tondũ okaga every weekend, every weekend, every weekend. But barothi, hagĩkinya handũ mũthuri wakwa arokaga every weekend, aroka mweri rita rĩmwe, woria twĩ wĩra nja, rĩngĩ mweri ũgathira. Communication ĩrĩa ĩrarĩ ho ngĩona nĩ yanjia gũcenjia. Wahũra thimũ ũkaiguaga he mwana ũraria. Wacera Nairobi, woria mwana ũrĩa waragia thimũ-inĩ ekũ. Hapana, walihama. Gũikaikara oka ngona ngĩanjia kuonaga message na gũgĩtuĩka kũritũ mũno mũno mũno, tondũ ndagĩcokire kũmenya maũndũ mayaguo. Na tũkĩgĩa na ihinda iritũ mũno ningĩ, tondũ rĩu kĩhiko gĩakwa ningĩ nĩ gĩathũka. Na nĩ ndirikanaga nĩ twetire nginya arĩa matũrũgamĩrĩire ũhiki. Na rĩrĩa etirwo, augire niĩ nĩ ndaregeire Naikuru. So I had to relocate gũthiĩ Nairobi 2013. Gũka gwakwa Nairobi guokaga gũ salvage my marriage. Koguo ngiuma Naikuru, ngĩũka, na hĩndĩ ĩno ndĩroka rĩu ndirĩ wĩra. Nairobi nĩ kũndũ kwerũ barũthi, gũtirĩ mũndũ njũĩ. But I thought after twaria na agĩtĩkĩra hame, tondũ ona nowe watũhamithirie, nowe watwetheire nyũmba mbere, ndokire gũkĩrealize ndetheirwo mũkĩra ũyũ nake mũhikie mũkĩra ũyũ ũngĩ. So ngĩgĩũka ngĩciria kĩhiko gĩakwa nĩ gĩkwagĩra rĩ, tondũ akiuga nĩ ni ndaregeire Naikuru rĩ. Barothi, nĩ hĩndĩ gĩathũkire piũ piũ, tondũ ndagĩciragia nĩ tũgũikara, but ndacenjirie mĩtugo Aciari yake. Kũmũkuhĩrĩria nĩyo solution. Yeah. Na nĩ hakinyire handũ nginya ciana ciakwa igĩtuĩka so much affected, tondũ nĩ mũndũ warĩ so close Rĩu nginya na mũhiki ciana. Akuonaga wĩ mwana ũyũ nake mwana ũrĩa mũhiki? Ngwĩciria nĩ akĩnyonaga, tondũ no mũhaka hihi nĩ akĩonaga ũhoro wakwa, tondũ ndacokire kuona nginya nĩ atũmagĩrwo mbica citũ. Jehova Ngai. Oi. So kĩhiko gĩgĩthũka biũ. Na nĩ ndagereire ruo rũtahana ruo, tondũ nakinyire handũ ruo na he didn't care at all. Ngĩgeria nginya gũthiĩ wĩra-inĩ kwaria na anene ake to sort out, na ndirikanaga nginya mũthenya ũcio tũ mũcemanio-inĩ, erire arĩa mamwandĩkĩte wĩra, andũ makũrĩte nao, andũ macabigi kanitha hamwe, amerire gwitũ kwĩ history ya andũ kũhikia atumia aingĩ, so I'm not an exceptional. Gũtirĩ ũndũ tũtageretie barothi. Na ngĩtuĩka wa kũgerera ruo rũingĩ mũno, tondũ hakinyire handũ no support at all. Ndendaga kũmenya tũrĩaga kĩ, tũnyuaga kĩ. Ni Nairobi arahũra, ndĩramũhũragĩra thimũ akoya, cigĩtuĩka itiroywo. Na rĩrĩa cioywo, ni barothi gũtirĩ ruo itagereire, tondũ nĩ ndirikana ndahũraga thimũ na tia mũirĩtu ndahũra, nĩ thimũ ya mũthuri wakwa ndahũra. Handũ ha mũthuri wakwa oe, mũirĩtu nĩwe woyaga. Na woyaga kũria, "Unataka jina bwanangu?" Ti rita rĩmwe ndahũraga thimũ ũtukũ, na rĩngĩ nĩ ciana irenda kwaria nake, akoya thimũ akamĩkĩra on, ndakwaria. Ũgatigĩrwo thimũ ĩ on, ũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bedroom. It was such a torture. Ekũu nja? Takĩrĩ kwa mũirĩtu. Rĩu ekĩre thimũ oni mathiĩ na mbere na maũndũ mao Yes, gũgĩthikĩrĩria? yes, it was such a torture. Na tũkĩgĩa na kĩũndũ kĩa ruo, tondũ rĩu kĩrĩkaga okaga mũthenya akona ciana, agacoka. Na ndirikanaga he mũthenya ũmwe okire, mũirĩtu ũrĩa ndarĩ nake arĩ mwega mũno, na akĩmĩ forward nginya hakuga vows, na akĩmwĩra, "Ithe wa ng'anie nĩwe wĩkanagia maũndũ na warũgamire mbere ya Ngai." Na so to him it was just an act. Ũguo vows icio rĩ, nĩ We nĩ kwĩrorire kũ-act. oige titiumanĩte na thĩinĩ? Yes, we nĩ kũ-act. Kũ act korwo na ihinda rĩa ruo mũno, na hagĩkinya handũ wĩra wa advertisĩtwo ina sacco sacco ndũrĩte hete gĩtĩo mũno. My friend ũyũ wandũmagĩra mbeca, andũmagĩra 200 o mũthenya ma irio. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa, tondũ ndĩra he was earning good money, na nĩ kũrarĩra tũrararĩra. So rĩrĩa ndagĩthire kũu, nĩ ndakorire HR waku, mwanake nyendete mũno nginya ũmũthĩ ũyũ. Na rĩrĩa ndorire, tondũ ndamenyerete kũruta wĩra office, so I was so corporate, akĩnjĩra, "Esther, wĩra ũyũ wa salesman nĩ ũkũhota?" Ngĩmwĩra, "Joseph, nĩ ngũhota," tondũ gũtirĩ ũndũ ndatigĩtie, na no mũhaka rĩu ciana ciakwa ingĩarĩire ĩno nyũmba, ndirĩ na choice. Na nĩ akĩndorire, akĩnjĩra, "Nĩ ngũkũhe wĩra." Akĩnjĩtĩra another lady and a guy, agĩkĩnjĩra, "Nĩ wona erĩ mbeca iria maani, ona ithuĩ obici tũtingĩona." Can you take some time with them? Na rĩrĩa twaririe nao, baruthi, ngĩra ngoro yakwa, if these two guys have made it, God, I will make it. Ndiendire kũmenya ona ndiarĩ na experience ya sale. Nairobi nĩ kũndũ kwerũ, ndiũĩ nginya ngwanjia kũ. Na nĩ gũthiĩ hanyũkĩtie ũguo nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩguo twagĩthire, ngĩkĩanjia wĩra na Ngai akĩni favor. Koguo ona hĩndĩ ĩno rĩu aratuĩka nĩ athiĩ biũ, na reke ngwĩre, baruthi, hagĩkinya handũ mũthuri wakwa agĩthiĩ na agĩthiĩ Na biũ. Mũkĩriganĩrwo nĩwe. Na ngĩkinya handũ rĩu ngĩra Ngai ndeithie kũrera ciana ciakwa na ngĩmweheria hakiri-inĩ ciakwa. And I remember after kĩndũ 6 months, I received a call. Ngĩona call yake, ngĩkĩoya. Akĩnjĩra, "Mũrĩ okuo?" Ngĩmwĩra, "Tũrĩ okuo." Akĩnjĩra, "Ĩhĩ, twĩ njĩra-inĩ tũgĩũka ĩ, na he makara ndĩ namo ndĩrenda kũmũrehera." Na ngĩigua ruo mũno, ngĩrigwo ihinda rĩrĩ rĩothe ndoĩ ka tũrugaga na makara macio, ka tũrĩaga kĩ. But I think nĩ ũrĩa ndareretwo na ũrĩa ndakuĩte mũthuri, ndiahotire kũmũcokeria. Na nĩ magũikara, after few minutes nĩguo magĩkinyire. Akĩhũrĩra thimũ, ngĩkĩhingũra gate. Ko ngĩhingũra gate, niĩ ndĩrahingũra ngĩgĩciria nĩ makara ararehe athi kũrĩa agĩthi, tondũ nĩ akĩhamĩte gwitũ. But funny enough, makara marehirwo nĩ colleagues ake. We nĩguo aingĩrire nyũmba, but kũingĩra nyũmba, he was a very, very weak person. Ndarorire mũndũ ngĩrigwo, ĩ nĩ mũndũ ndĩroĩ 8 months, 6 months back, or athirĩte biũ and very weak. Na ngĩmũria, "Mũndũ, kaĩ gwathire atĩa? Kaĩ warwarire?" Akĩnjĩra, "Ĩ, nĩ ndarwarire." Ngĩmũria, "Kũrĩa ũrarĩrĩ kaĩ gũtarĩ thibitarĩ?" Akĩnjĩra, "Sijaweza kwenda hospitali." Niĩ nĩ ũndũ wa ruo rĩ, niĩ nĩ kũmũtiga ndamũtigire, ngĩthiĩ toro. So the following morning ngĩgĩũkĩra kwĩharĩria thi wĩra, no rĩu ndamũrora rĩ, ngĩona hi nĩ mũndũ arĩ so weak. Wamũrora ameanza kuturn yellow. Ngĩmwĩra, "Hai, if I were you, nĩ thibitarĩ ingĩathiĩ." Akĩnjĩra, "Ĩhĩ, ndĩrathiĩ wĩra." Mathiaga taũni mena mwanake colleague wake wĩtagwo Dennis. Ngĩmwĩra, "Wĩna ma nĩ ũkũhota kũruta wĩra?" Akĩnjĩra, "Ĩ." Tũgĩkiumania, barothi, niĩ twakinyania taũni rĩ, we agĩgĩthiĩ wĩra, niĩ hwainĩ ngĩkĩinũka. My son nĩ arĩ na condition ĩyo ĩtagwo eczema. Koguo ngĩkinya mũciĩ ndakorire nĩ ĩthũĩte mũno ũthiũ. Ngĩkiuga tondũ ithe nĩ akĩũĩ ndawa rĩ, reke ndĩmũhũrĩre angĩkorwo he handũ angĩngũrĩra, ngũrĩre andehere. So kũhũra thimũ rĩ, yarĩ mteja. Ai, ngĩrigwo atĩ ai, ngĩkia simu, no korwo nĩ mathire wĩra arega. Ngĩhũrĩra mwanake ũrĩa njĩrĩte mathiĩte kũruta wĩra nake wĩtagwo Dennis. Ngĩmũria, "Dennis, tũtiganĩrĩire," mamwĩtaga na Masai, "tũtiganĩrĩire na Masai oka wĩra na ndauma mwega." Njĩra, "Nyina Njeri, me am shocked." Ngĩmũria, "Nĩkĩ?" "Tondũ tũtiganĩire na Mathai thaa 4. Ah, anjĩra we nĩ aremwo nĩ wĩra, nĩ inũka kũhurũka." Hĩ, rĩu ithe tima kĩngĩkĩrigwo athire kũ, kana nĩ kũgwa agũire handũ, kana nĩ mũtino acemanirie naguo. Kuma hau rĩke ngwĩre, barothi, ngĩtuĩka so stab. Wahũra thimũ nĩ mteja, wahũra thimũ nĩ mteja. Na ndirikana ndagirwo thayũ biũ nginya ndatahĩrĩire maĩ nginya kĩndũ anga thaa 6 cia ũtukũ. But I made a call to this uncle. Ngĩmwĩra, "Niĩ uncle ng'ania nĩ arokire after a very long time, na ũrĩa arokire ndararĩ mwega." Ngĩmũnarĩtĩra. Akĩnjĩra, "Koguo ĩ, keep on trying him, na niĩ ngerie kũmũcaria, ũrĩa ũkũmuona ĩrĩ ũrĩa ũngĩ." And that is what we did. Nĩ ndaikarire mũno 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 mũno, ngĩgĩcoka ngĩkoma. Ndokĩraga kĩndũ 6 the following day kũgeria thimũ no mteja. No rũcinĩ rũu nĩ ndahũrĩire baba wao thimũ, ngĩkĩmwĩra, "Bathĩ, ng'ania nĩ arokire." Akĩnjĩra, "Kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ tũkũmũgeria, nawe wĩikare ũkĩmũgeragia. Wamuona ũtwĩre, twamuona nĩ tũgũkwĩra." Niĩ ngiuma ngĩthiĩ wĩra. Barothi, nĩ ndirikanaga ndathiaga wĩra Gĩkomba, he clients ndathiaga kuona Gĩkomba. Rĩrĩa ndathire rĩ, gũikaranga rĩ, uncle akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra, "Ai, nĩ ndamũgeria thimũ yake yathiĩ through ĩ, no ndanoya yanjĩra, I think I'm in a meeting." Ngĩkĩra uncle rĩ, ũguo nĩ kuonania akĩrĩ sawa. Tushukuru Mungu ako sawa pahali ya. But ningĩ gũikaikara rĩ, uncle akĩhũrĩra thimũ, akĩnjũria, "Nyina Njeri?" Hĩndĩ ĩyo ndakinya he my friend mũno, mũtumia mũno warĩ client wakwa na no mũrata wĩtagwo Angela, rĩu njikarĩte ha Angela. Akĩnjĩra, "Nyina Njeri, nĩ ngima ũkũrĩa." Ngĩmwĩra, "What do you mean?" Akĩnjĩra, "Ĩ, tondũ rĩrĩ ng'ania rĩ araire kwao." So ndaiguire ruo, barothi, tondũ rũcinĩ rũu nĩ ndahũrĩra bathĩ, ndamũnarĩtĩra the story, na njĩra nĩ akũmũgeria nake amuona nĩ akũnjĩra. Na hĩndĩ ĩyo araire me in fact makĩaria nake hau, tondũ nginya ũtukũ ũcio I was so disturbed. Ndatũmaga nginya message cia kũmũria, "Are you okay where you are?" He Hĩndĩ could ĩyo not mũciĩ. even araire mena nyina na ithe. Na ithe nĩ akũhenia. Ĩ, nĩ ĩĩ. Rũcinĩ rũu ndaiguire ruo, barũthi, ngĩigua ruo, but ngĩra Ngai tondũ e moko-inĩ mega rĩ. After few minutes ngĩona thimũ ya nyina, ngĩkĩoya. But I'm telling you, barũthi, thimũ ĩyo nĩyo yaninire hinya biũ, tondũ ndoya thimũ, mathi anjĩrire, "Nyina Njeri, mwana ũyũ wakwa arokire, ndamuona rĩrĩa arakinyire, ndĩrageria kũmũrora, ndĩrarigwo kana nĩ kĩmũndũ kĩngĩ ndĩrahanania nakĩo. Mwana wakwa athirĩte, ndũmũrugagĩra irio, mwana wakwa maitho nĩ erũ, nĩkĩ gĩgũtũma ũhe mwana wakwa poison?" Okay. Twambe tũtithie hanini, twambe tũrũge ithaa tondũ nĩ ciahandĩte wega thaa 2. Wona twarũga ithaa ũrĩha mbiru igĩrĩ ithatũ, tũcoke tũcokererie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na pati ĩyo ĩngĩ. Nĩ ya mwanya mũno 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 makĩria, tondũ nĩ ũra imagine ũgereirio nĩ mũndũ maũndũ macio mothe, no he kĩgeranio waikio kĩa kana nĩ ũkuororoia ngoro ũmũtangĩkĩre thengia ya gũkorwo agũturithĩtie ũguo wothe. He kĩgeranio gĩgũka baadaye. Wona twacokereria tũgũthiĩ ũguo nĩgetha tũrĩkie oro na ihenya. Nĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. 98.6 FM. Muciĩ wa thayũ, cama gĩkĩrĩria. Tunajaribu kusummarize. Sawa. Eh, juu ya time. 98.6 FM. Kuma rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, maũndũ nĩ magarũrũkire magĩcenjia. Mĩciĩ mbara ikĩingĩha, andũ makĩhingĩrwo matuka, ona ciana kwaga gũthiĩ macukuru, no maũndũ marĩa atĩ Wĩtĩkio witũ onaguo no wageririo, gĩtũmi kanitha nĩ ciahingirwo na maũndũ mothe makĩrũma. Biacara cia andũ ciahingwo, angĩ nĩ mararĩire, angĩ makĩhingĩrwo wĩra. Ona rĩu maũndũ macio no marathiĩ na mbere na kuonekana. Wakenya wapendwa, ni wajibu wetu tujihadhari, janga la korona tupambane nalo Kenya. Na nikĩo tũrakũria we mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM ũthiĩ na mbere na kwĩyũmia, kwĩhoka Ngai na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari. Mĩtaratara ĩyo nĩ gwĩthamba moko maita maingĩ na tũmaĩ tũtheru sekendi itanyihĩire 20, gwĩkĩra mask hingo ciothe ũroimĩra mũingĩ-inĩ, kwaga gũkuhanĩrĩria nĩkuo kũiga social distance, gwĩthema kũngana na andũ mũtekũiga, thamba na sanitizer ũrĩa ũngĩhota kwĩgũrĩra, wĩtheme gũtwarĩra andũ arĩa akũrũ virus ĩno kuona immunity yao yaya gũkorwo ĩ thĩ na mahotwo nĩ mũrimũ. Mbara ĩno tũkũmĩrũa ithuothe. COVID-19 ndĩrĩ kuo gũtũra, no Ngai ekuo gũtũra, na nĩkĩo Kĩgoco FM tũgũthiĩ na mbere na gũkũũmĩrĩria na gũgwĩkĩra hinya mahinda-inĩ maya maritũ. Kĩgoco FM. Yanayotolewa na serikali, janga la korona tutalishinda kwa pamoja. Oh yes! Maono Lads Limited rĩu nĩ makũreheire Ng'arua Premier Heights, buroti cia 50 by 100 na thogora wa 65,000 ũkĩgũra kashi na installments ũkaruta deposit ya ngiri 30, balance ũkaheo mĩeri 6 na ciana title. Buroti ici ciĩ 9 kilometers kuma Kinamba town na nĩ 6 kilometers only kuma Spirit na Bobo Primary School, na mũgũnda ũyũ ũng'etheire Laikipia Conservancy. Open day nĩ mweri 5 wa 9 na nĩrĩo offer ĩno ĩgathira. Tũciarĩre Gatkim Complex, ngoroba ya kerĩ, wing B, Nyunjure wa Ronald Gala Post Office, Nairobi. Thika twĩ Victory Plaza, ngoroba ya kana, kũng'ethera Mathai Supermarket. Kangundo Road twĩ hau kwa Maji Stage kũrigania na PCMA, na Malindi tũng'etheire Shell petrol station. Ũhoro makĩria thimũ nĩ 0701 828282 kana 0725 933 308. Mani angĩkorwo wĩna kanyamũ ici cia saluni iyo na kana ũmũgũrĩre gathimũ kega kana ũmũtware ndina handũ kamũkawa-inĩ kega, mũndũ waku agaikara arĩ mũkenu nawe wendo arĩ guo ta rũĩ rwa Tana. Kwamũkĩra kanyamũ, tũma rĩtwa skiza 7914780 kũrĩ 811 o rĩngĩ 7914780 kũrĩ 811. Ndagĩtarĩ Nelly ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega rĩu nĩ aragũteithĩrĩria kũnyihia ũritũ waku ũngĩkorwo wĩ mũnene na akanina maguta macio na handũ-inĩ ha ciumia cia mbere igĩrĩ ũrĩteaga kiro ĩmwe oro mũthenya. Oho nĩ aragũteithĩrĩria kũnina tummy kana nda nene na njĩra ya kũnina maguta. No arathondeka thubu wa ngamĩra nĩguo gũkuongerera hinya wa ũndũrũme na arĩ ona organic food nĩcio irio cia ũndũire itarĩ na chemical. Ningĩ no arakũninĩra taĩri kana nyama iria cicuaga ta moko na nda na kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũritũ ta gũturwo nĩ mũgongo, maru, arthritis, pressure, diabetes, cancer na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Ũngĩkorwo na mathĩna ta maya no ũke tũteithanie. Mũcerere Chaka Court harĩa Hurlingham obici namba inya. Oya mbathi namba 46 harĩa Kencom ũigĩrwo Chaka Court kana ũmũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0722 874317 nĩyo 0722 874317. Ũka tũnyihie weight yaku, tũkũninĩre tummy na tũkũhe irio cia kuongerera hinya wa ũndũrũme. Kĩgoco FM. Yoka. Kĩgoco FM. Mũciĩ wa nyĩmbo. Kĩgoco FM. Mũciĩ wa thayũ. All right, thank you so much. Thaa igĩrĩ na ndagĩka ithathatũ na gũkũ nĩ gwa Kĩgoco FM. Nĩ njũĩ hihi rĩngĩ wagĩkorerera nĩ hĩndĩ ũroimĩra wĩra nĩ gũteng'erania na mathaa ma curfew, so ndũkamake tũtanacokereria na Esther tondũ wĩ haha na twĩ live kũrĩa YouTube na na kũrĩa mwena wa Facebook live. Tũtanacokeria nĩ wega ngũririkanie atĩ Jumamothi ĩrĩa ĩroka nĩ Jumamothi ya mwanya mũno harĩ mũthaki wothe wa Lotto, tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa Probox ĩgakorwo ĩgĩkuo, brand new Toyota Probox na ciringi 100,000 igakorwo ikĩneanwo Saturday ĩno ĩroka thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ koguo tigiti ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcarania naguo thaa ici wa ciringi 50 gũthiĩ ũguo nginya 1,000 ũgagũikia mbere mũno, tondũ ũraikio thĩinĩ wa draw ithatũ: draw ya ũmũthĩ thaa 4 ĩrĩa ĩtigairie mathaa manyihĩire merĩ, draw ya Wednesday, mega draw as usual, na mũthenya wa Saturday. Tigiti ĩno ĩgagũikia thĩinĩ wa draw ya mũthenya wa Saturday, hĩndĩ ĩyo gwakorwo ũkĩhotwo mũthenya ũngĩ na akĩongererwo 100,000 igũrũ. Rĩu Probox ĩrathiĩ Saturday no na ciringi 100,000 igũrũ. Wĩhĩke mũndũ witũ onawe ũtuĩke atĩ nĩ ũgũkua Probox ĩno. Gũtirĩ mũndũ atĩ specific wĩrĩtwo nĩwe ũngĩkua, atĩ we ndũngĩkua. No nyende still ũgĩkĩrĩa skiza tune haha ya kanyamũ na ĩno nĩ ĩragĩtetera wadada mũno. Ngwĩciria nĩ wega mũmĩkĩre na njĩra nene tondũ yaiguo wahota gũ surprise. Nĩ ũkorwo ũrĩ mũkari ũguo kwĩ mwendwa waku, mũhe mbeca cia saluni iyo na kana ũmũgũrĩre gathimũ kega kana ũmũtware ndina handũ kamũkawa-inĩ kega mũndũ wa ikara arĩ Bas tekĩre ĩyo. O nĩ ũkwenda andũ othe gwaku kĩra skiza tune ĩyo. Thiĩ thimũ-inĩ yaku kũrĩa gwa message, wandĩke kiugo skiza, ũcoke space na wĩkĩre 79 space, wĩkĩre 79 14780, ũcoke ũtũme kũrĩ 811. Maũndũ macio makorwo marĩ mega na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ sawa. Na nĩgetha rĩu tũcokererie kũrĩa kwa Gredico, kwĩna mĩgũnda ya mwanya mũno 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 makĩria, na ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ Gredico Properties Africa Limited aya wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũkenya nĩ agĩra na title deed, na nĩkĩo wonaga mekĩrĩire mũno ona ti kwendia mĩgũnda ta gũtigĩrĩra nĩ mamba gũ process title deed ya mĩgũnda ĩrĩa marendia. Na koguo rĩu we wathiĩ wona wagũra no gũ transferwo title deed. Ona no ko Gardens Phase 2 ya kũrĩa Masinga na gĩtagwo Mega City kũrĩa Kanyonyo, na we ũtoire title deed yoka ũgĩre yaku. Ĩni ũtige kuga atĩ title itiroka na we nĩwe ũtagĩrĩte yaku. Wĩhĩke mũndũ witũ ũtuĩke nĩ ũkũgĩra yaku. Na rĩu rĩ, we nawe ũtaragĩra title rĩ, nĩkĩ ũkũruta gũkũ kwa Gredico? Na naigua nĩ marehokeka ũhoro-inĩ wĩgiĩ title deed. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũhiũke kuo, tondũ mathiĩte na mbere gũgwĩciria ũrĩa we ũngĩgĩra na mũthithũ kana ũngĩigĩra mũthithũ, na nĩkĩo makũreheire Acapulco Gardens Phase 3. Ũyũ nĩ mũgũnda wake wa mwanya mũno makĩria, wĩ mita 100 kuma Garissa Road, ndagĩka 40 kuma Thika. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ Ona nĩ ndagĩka 2 kuma taũni ya Kithimani, na nĩ ũndũ wa gũkũrũmbũiya nĩ maikũrũkĩtie thogora kuma ciringi 250,000 nginya 220,000 kũrĩ mũndũ wothe ũragũra cash, na ningĩ magaikũrũkia kũrĩ mũndũ ũragũra na installments kuma 275,000 nginya 250,000. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka, ruta deposit ya ciringi 100,000, balance ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. No he ũndũ ũmwe ngũkwĩra, sorry, mĩeri 6 ti 3, mĩeri 6. He ũndũ ũmwe ngũkwĩra, mburoti ici itigarĩte nini mũno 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 makĩria, ndũkae kũhetũkĩrĩrwo. Waigua kũgũra cash nĩ 220,000, waigua kũgũra na installments nĩ 250, igĩrĩra 100,000 wĩ ici itanathira. Mũthenya wa Wednesday na Saturday nĩguo matwaraga andũ thaa 3 cia rũcinĩ. Ndũgĩke kaũndũ mũndũ ũgucie narĩ kamwe kana twĩrĩ, ũkoigaga ũkoigaga ndaiguire ũhoro ũcio thĩinĩ wa testimony mande na ngĩtĩkia na ngĩthiĩ ngĩoya kamwe. Oya namba ĩno nĩgetha tũcokererie, 0711 082220, 0711 082220, kana ũcerere ofici ciao harĩa Mco Plaza Thika, ngoroba ya mbere, stage ya Clevers kũrĩa Thika, kũrigania na petrol station ya hiũka kuo. Gradico Properties Africa Limited, delivering value to you. Wĩna mweke mwega wa kũhota kwĩhurĩria ĩ tondũ ndaya gũkwĩra mũthenya ũngĩ haha nĩ ciathira, tũkĩanĩrĩra rĩngĩ kĩhĩ kĩa mũndũ witũ thaa 2:11. Tũcokererie na Esther. Esther, karibu tena. Thank you so nĩgetha much. Tũcokererie tũthiĩ na mbere. Thank he you. ndagĩka o nini tũkorwo tũkĩrĩkia ngũcikĩrĩ gũka nĩ ũgũthiĩ ũcamarizĩte Nĩguo. Nĩgetha ũrĩa hihi ũtekũhota gũgĩka atĩ yothe nĩ wathiĩ kũrĩa YouTube tondũ nĩ ũgũkĩmĩkora. Nĩguo, na ngũtigĩrĩire ndakĩhũrĩrwo thimũ na ndakĩrwo maũndũ maritũ, ũrĩa angĩhete mwana wake poison, ũrĩa itamũhiũhagĩria, na ngĩkĩrwo nginya kwao mena ndagĩtarĩ nĩ makũmũtwara South Africa, all sort of things. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno, barũthi wa. Imagine mũndũ ũraikarĩte mĩeri mĩingĩ ũtarĩ wamuona. Na ngĩkĩnji compose niĩ ngĩinũka na ngĩkĩra Ngai tondũ e moko-inĩ mega nĩ makũmũtumberia. So ngĩinũka na ngĩthiĩ na mbere na maũndũ makwa, but after 2 days, twarĩaga capa kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ, so ngĩigua knock. Kũhingũra rĩ, case nĩwe. So niĩ hakiri ciakwa itingĩanyonirie nĩwe tondũ noigua thimũ ĩrĩa wahũrĩrwo nĩ mamu wao na nĩ akiuga nĩ akũmũhiũhĩria, nĩ makũmũtwara thibitarĩ. Nĩũremete. Kũreka aingĩre na ciana tondũ no ithe, ciana cigĩũka ikĩmũhĩmbĩria na kĩrĩa mũthuri ũcio athirĩte, ndarĩ na hinya nginya kwaria kwarĩ issue. Niĩ nĩguo akĩingĩria nyũmba agĩikara thĩ, niĩ ndiahotire kwaria nake nĩ ruo, angĩgĩthiĩ toro. The following day rĩ, nĩguo rĩu ndokĩrire ngĩkora rĩu mwĩrĩ wothe nĩ yerũ, magũrũ nĩ maimbu. Rĩu kĩrĩa ndekire, ndahũrire a colleague of his who is a family friend of ours, wĩtagwo Ndũng'ũ, mũthuri njokagĩria ngatho mũno. Ngĩkĩmũria wĩkũ, akĩnjĩra ndĩ town. Ngĩmwĩra ũkae tũtware Mathai thibitarĩ, na nĩ ma nĩokire. Tũkĩmũtwara thibitarĩ ho mathiaga kuonwo Ngong Road. Na ndirikanaga ona rĩrĩa twamũkinyirie, ndagĩtarĩ ũcio tondũ nĩ mũndũ wa mũĩ ageririe kũmũrora rĩu nĩ gũtangĩkĩrwo ngĩtangĩkĩrwo, ngĩtũmwo mbica, biopsy, imaging. Kuma kũu agĩũka akĩadmitwo Nairobi Women. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo admitwo he kazini yake ndonire, ngĩkĩmwĩta ngĩkĩmwĩra twĩ gũkũ, na barũthi aroraga mũthuri wakwa na nĩ kazini yake, akanjĩra ũyũ tiwe tondũ athirĩte so weak. No agĩgĩtũteithia, tũgĩtangĩkĩrwo, akĩadmitwo, na ndagĩtarĩ cioka ciamũrora ikĩmũ transfer, tũgĩtwarwo Nairobi Hospital. Na nĩguo twagĩthire Nairobi Hospital, no hĩndĩ ĩyo twakinya thibitarĩ tũgĩthiĩ mbica, nĩ ndahũrĩire mamu wao tondũ nona mwana wake ũrĩa akĩmũti. Tũgĩthiĩ Nairobi Hospital na rũgendo rũngĩ rũkĩanjia. Ndĩrathiĩ ndinĩtie. Na nĩ twaikarire Nairobi Hospital for 1.5 months, kũrĩa rĩu akĩdiagnoseirwo, biopsy report ciothe cikĩkĩonania arĩ na pancreatic cancer stage 4, na rĩu nĩyo yagĩtũmaga atuĩke yellowish. Ĩno yeragwo nĩyo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ atuĩke yellow, no aheirwo poison. Na after 1.5 months tũgĩkĩinũka na ngĩanjia rũgendo rũngĩ rwa ruo, tondũ rĩu nĩ ndirikanaga admitwo kũu mũthenya ũcio wa mbere Nairobi Hospital ndarĩ na ruo, na nĩ ndirikanaga ndathi gwakwa ndaturirie maru gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩnene, niĩ ngĩra Ngai matiga ũhe hinya, niĩ ndingĩhota gũtungata mũthuri Nĩ ũyũ. ũrĩa And mũthĩnĩtie. Immediately barothi ndaririkanirio the vows, vows cigĩũka in my matũ-inĩ makwa, na ngĩra Ngai niĩ matiga ũndeithirie, ndingĩhota. And God is faithful, tondũ nginya ũmũthĩ ndimenyaga ũrĩa ndahotire na ngĩtuĩka ndanjie ningĩ thabarĩ ĩngĩ, tondũ one family itũ Ndietĩkagia ningĩ mũthuri ũcio nĩwe wacoka moko-inĩ makwa, they kept off. Na ũmũtĩkĩre kĩa Exactly. After gũtecwo. Mũirĩtu ũyũ wangereria ruo, ndiaumire kũmuona. Mũhiki rĩu. Ĩĩ, arata akwa nĩ ruo arĩa marũgamĩte nani, they kept off. His family kept off. Ndatigirwo na mũthuri ũcio ndĩ wika. Nginya mũhiki ũrĩa woetwo. Ona ndiaumire ndĩmuonete ona ha, ona ha, barũthi. Thibitarĩ wĩra, thibitarĩ wĩra. Agĩkinya handũ after akiuma Nairobi Hospital, tondũ kwaikarire 1.5 month, rĩu ndarĩ wĩra, tondũ rĩu health yake nĩ yarega wĩra, insurance yatũmĩkĩte ĩgathira. Hagĩkinya andũ rĩu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ tiga rĩu ũmũtungate. Na ngĩgĩa na thabarĩ yarĩ nditũ mũno, tondũ rĩu mũtũrĩre wakwa wacenjirie, arata nĩ mehera, family nĩ yehera. Kawarĩ na tha atĩa? Ndiũĩ nguga atĩa, tondũ those vows, I think they kept me going. Ciake oigire nĩ acting, no ciaku Yes, nĩ ũcihũthĩra. Me was not acting. Ngai arĩ ho as a witness na andũ. Na ngĩgĩtuĩka nĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩu wahanire ũcio, thibitarĩ wĩra, thibitarĩ wĩra. Na after 6 months akĩhana ta recover, but after that ningĩ akĩnyitĩka. Ngĩmũtwara Aga Khan. Aga Khan agĩikara 3 weeks, agĩkwo operation, now the open surgery, tondũ ĩrĩa ĩkĩtwo operatire rĩu Aga Khan nĩho monire cancer nĩ yathiĩte mũno mũno and there is nothing mangĩekire. Rĩu kĩrĩa mekire nĩ kũmũtuma na magĩkĩmwĩra, "Rĩu rĩ, madam, jua venye ataanza chemo." Na Ngai nĩ mwega, through that cousin twacemanĩtie naye nĩ agĩtũconnectire Kenyatta immediately na akĩanjia chemo. Na ngĩkorwo na ihinda iritũ mũno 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 mũno, barũthi, tondũ one, ndũrĩ na mũndũ ũrorete igũrũ, na mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ ũkaga gũkũ drain psychologically, financially, emotionally, everything. Na mũndũ ũrĩa ũratungata nĩ mũndũ ũkũgereirie ruo rũtahana. Na nĩ ndirikanaga ti rita rĩmwe ndanarĩrĩra Kenyatta, barũthi, tondũ one, hakinyire handũ rĩu ndangĩtwara. Ah, ndona mũndũ no amũtwarire amũdrop nĩguo kũmũtindĩka na wheelchair kuma one point to the other. Hagĩkinya handũ rĩu niĩ ndatigirwo mũthuri wakwa na kanitha, na nĩ kanitha njokagĩria ngatho mũno, tondũ my bishop hakinyire handũ arũkĩte agathuri a kanitha, mũthenya fulani we nĩwe ũgũtwara ithe wa Njeri, nĩ niĩ ngathi rũciũ ũguo. Andũ And ao nĩ few meherire. friends ona hatirĩ handũ makorwo ho. Rĩu niĩ ndarĩraga Kenyatta, tondũ ngauga narĩ ko andũ ao nĩ aingĩ mũno kwao, anake nĩ aingĩ. Ndoragia Ngai narĩ ko moko na ti mandehere mbeca mamũtindĩke kuma one point to the other. Na ndakorwo na mũtũrĩre wa ruo wĩika na ciana, na ndang'ang'ana ndagĩa na mũtũrĩre wa mĩaka 2 na mĩeri 4. Na nĩ ndirikanaga during that process nĩ ahingũkire, nĩ anjĩrire maũndũ maingĩ mũno, maingĩ maingĩ. Ah, mpaka siku ya mwisho, January, I think 27th, 2015, nĩguo Ngai amũhurũkirie. Na gũgĩkorwo nĩ rũgendo rũtarĩ rũhũthũ, rwa maithori, rwa gũkorwo wĩ wika maita maingĩ. Nĩ marĩa, barũthi, ngũkwĩra, tondũ ndaingĩraga kaingĩ bafu niĩ ngarĩrĩra kuo, ngauma ndĩ sawa, tondũ wa ndũrenda kuona, ndũrenda kuonia society, ndũrenda kũmuonia, tondũ maita maingĩ ndonaga aikaraga gĩtĩ-inĩ, ũkona arorete ciana, ũkamũria nĩkĩ, akehumbĩra akanjia kũrĩra, tondũ no aramenya no arĩthiĩ. So ndabocagwo gũkorwo ndĩ so strong, tondũ ndũrenda kuonia ciana, ndũrenda kuonia andũ, ndũrenda kuonia the society. Kwa kĩrĩa ndekaga, ndaingĩraga tu niĩ bafu, ngarĩra ngarĩra, ngacoka njicompose, ngauma. Hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ chemo nĩguo ararora ciana ainũka mũciĩ? Yes, tondũ nĩ ũramenya na ciana ciakwa rĩu nginya nĩ ciamenyete ithe, tondũ twagĩtigĩtwo niĩ na ciana tu. Rĩrĩa araigua heho, nĩ ũkuona ciana nĩ ithire ikagĩra ndubi ikamũhumbĩra na kĩ. But the funny thing, barũthi, even nĩ ndirikanaga nginya my bishop nĩguo manjĩraga, mandoraga makanjiguĩra tha, tondũ niĩ hakiri ciakwa itianyo ndonaga Ngai no agwĩka kĩama, na nderaga Ngai ũromũhonia, Ngai ti tũcokanwo, mũndũ aikare mũtũrĩre wake, ciana ciake ciamwenda igathiaga kũmuona. But nayo will ya Ngai yarĩ ĩngĩ. So ngĩgĩa na mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno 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 mũno. Ndũrenda kuonia andũ, wekĩra makeup waumĩra gũtirĩ mũndũ, yani physically gũtirĩ mũndũ ũngĩ relate na kĩrĩa ndĩragerera. Hĩndĩ ĩyo aragera na kĩũndũ kĩu gĩgĩthiaga chemo, nĩ oimire akũhereire? Ĩĩ, ona ndirikanaga ahereire, acokereire Ngai twĩ Nairobi Hospital, tondũ my uncle nĩ okire, I think the second day. Na tondũ arĩ na ruo mũno, tondũ my uncle nĩwe wamenyaga story ici ciothe, nginya kũrĩa twatwaranĩte na mũirĩtu na kĩ, nĩ akoragwo kuo. Na rĩrĩa okire nĩ aiguire ruo mũno na akĩmũria, "Ng'ania, nĩ ngũkũria, tondũ ti niĩ ngũtũma ũkue kana ũtũre, ndiretĩkia nĩ Esther wĩ haha. Where is so and so?" Na hĩndĩ ĩyo nĩguo abreakire agĩturia maru akĩ reconcile back to God. Na rĩu nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ no ndaiguaga ruo tondũ nĩ mũthuri wa savĩte Ngai na njĩra nene. Koguo ona kũra gwake, uhai wake kupotea nĩ wanduraga. Rĩu aetwo na twanjia mathiko. Na nĩ ndirikanaga tũgĩgĩbanga mathiko na mũthenya the eve ya mathiko bathi nĩ magĩũkire mena brothers ciake igĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mathĩ ningĩ nĩ anjia kũrehe thĩna akiuga anga pastor wao nĩwe ũkũmũthika anga kĩ. Nake bishop wakwa Yani akĩrega tondũ mathĩ mĩaka ũyũ ĩno yothe rĩ matũrĩte kũ nginya ũyũ ũrakĩrwo amũthike. Yani mathĩ ũyũ nginya ndagĩka ya Yes. mũthia no arehe thĩna. Nginya ndagĩka ya mũico. Na rĩrĩa magĩũkire tũgĩgĩsort na my church, my bishop akĩrũgama na akiuga we ndamoĩ tondũ ndarĩ amona na nĩma ndamonete ha kana ha. Na ihinda rĩrĩ rĩothe tondũ ũraigua nĩ ndacokia mũthuri wakwa kanitha gwitũ. Hĩndĩ ĩno acoka ndamũkava ndamũtunga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndonirie even the church. Na church ĩkĩmũhe gĩtĩo tondũ nginya arehagĩrwo service nyũmba nĩ athuri. So twamũthika na nĩ ndirikanaga mũthenya wa mathiko wahanaga nĩ mũthenya warĩ maũndũ manene tondũ hau nĩho ndonire na akĩrega. Gũthiĩ irima-inĩ barũthi ũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ ũngĩ Gũthika nginya mũndũ. irima-inĩ. Ĩ, ona ndakuhĩrĩirie matigirwo na kũu thutha na atumia arata ake magĩtheka. No nĩ ndirikanaga he mũtumia wanjĩrire twamũthika immediately tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo kwarĩ na athũngũ na my company nĩ yokĩte andũ aingĩ mũno na athũngũ acio marĩ ho. No nĩ nderagwo nĩ atumia a kanitha ndũĩ matimoĩ maikaraga moranagia athũngũ aya mokĩte gũkũ mokĩte na. Koguo mũtumia ũcio okire akĩnjĩra Esther nĩwona athũngũ aya aya wona gũkũ eterera nĩ ũkũigua ndeto ciao. Na ndicugurike tondũ rĩu thaa icio rĩ nĩkĩ ngweterera njigue. But I'm telling you after mathiko barothi after 4 months, I remember it's after 4 months I received a call kuma gwĩ cibũ wa kũrĩa mũthuri wakwa arĩ na mũgũnda. Na ndoĩ ndũngĩkorwo arĩ we. Ngĩmũria nĩkĩ nĩ niĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ tondũ mamu wanyu marokire gũkũ na mũtumia mũrata wake morũrĩte makiuga moka kũhingithia mũgũnda tondũ we nĩ ũrahikire ũratiga ciana na ũrathiĩ na athũngũ. After mĩeri igana Matirĩ nginya na tha. Nĩ ndaikarire ngĩũria cibũ ũcio ngĩmũria Ngai mũtumia ũcio nĩ aramenya ũcio ndĩrathikire no akwa na my sisters. Na ngĩkorwo na ihinda rĩarĩ na ruo but I thank God. Kĩrĩa njĩraga andũ ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩ niĩ ndigaturia maru mbere ya Ngai matu-inĩ. Njire nĩ ũndũ wa vows ndamĩkire na kanua gakwa. I honored them to the end. Ona thengia kũgererio mathĩna maritũ we ndwerĩhĩirie. Aca. Wamũtungatĩire hĩndĩ ĩrĩa agũbataririe ona makĩria. Ĩĩ na ngĩmũtungata na njĩra nene nginya I remember ta rĩu ndathekagia my sister roni rũrĩa ndoire rwa mũico na rũrarĩkaga 2018 rwa thibitarĩ. Ũmũthondekithie. Ngwĩciria mũthuri ũrathikĩrĩria thabarĩra ĩno no eruta kaũndũ. Ndikuga mũtumia no mũthuri nĩ eruta kaũndũ. Wathiĩ kwĩ mũhiki, waikara na mũhiki no mũtumia waku rĩrĩa warwara we, mũtumia waku no warũgama, mũhiki athiĩ. Mũhiki nĩ ũracoka kũmuona Ona kuma ndirĩ hĩndĩ ĩno? ndacoka kũmũigua. Too bad. Ngai no Ndirĩ mwega. ndacoka kũmũigua. Na nĩkĩo njaragĩria andũ ngera ũguo rĩu athuri. Tondũ nĩ ndirikanaga rĩmwe twatwarana, nĩ ndatinia maũndũ maingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩmwe twatwaranago borithi, nĩ ndirikanaga he thigari ciarakarire mũno. Tondũ okire anyitĩte mũirĩtu. Gĩkiuga ũyũ nĩ mũtumia wakwa wa mbere, ũyũ nĩ wa kerĩ. Na mũthigari ũmwe nĩ aiguire ruo mũno mũno. Akĩmwĩra nĩ watũconorithia mũno ta athuri tondũ maũndũ maya nĩ twĩkaga no nĩ tũheaga atumia aitũ gĩtĩo. Koguo mũthuri wothe ũragerera maũndũ macio, ko wahota tigana namo. Mũndũ wothe ũraingĩra gatagatĩ wa andũ erĩ mendaine nĩ gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ. Ko wahota tigana na maũndũ macio na ũrũgame na mũciĩ waku. Okay. Yes. Nĩ njũĩ hihi nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩũruta kwa ihinda iraya. No nyende ũthikĩrĩrie nĩgetha mũndũ ũragerera maũndũ maya no aremwo nĩ kũnjitũrũrĩra haha. No no ahote gũkũitũrũrĩra no mũgererie process ya kũheal tondũ we nĩ ũrĩkĩtie kũheal. Reke njuge healing is a process but kĩrĩa ndĩkĩtie kuona kuma ndahota kwaria na gũciana andũ aingĩ nĩ hotete gũthiĩ ũngĩ overcome. Na reke ngwĩre barothi mĩciĩ ĩna kĩrĩro tondũ iria ndĩra receive messages iria ndĩra receive kwĩ Kwĩna thĩna, kwĩna thĩna, na nĩkĩo ndacokire kũ realize Ngai angerithagia ũndũ ũcio nĩguo nani ngatuĩka gũkũrĩ ũteithio thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ, na ngahota kwarĩria mũndũ wothe ũragerithĩria mũtumia wake kana mũthuri, tondũ kũrĩ ona athuri ega na maragerithĩrio nao, na njoke kwarĩria mũndũ wothe mũyuthi ũrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ, because kĩrĩa twĩkaga, wacemania na mũndũ ũcio wendete na mũgakinya handũ nĩ mũgũ settle together, nĩ mwakinya handũ nĩ mũgwĩka ũhiki, maita maingĩ tũtiririkanaga kũhoera kũrĩa mũndũ arathiĩ. Maita maingĩ ũkoraga ũkĩhoera we and your partner, ũkoraga ũkĩhoera kĩrĩa the plans ciaku cia ũhiki. Not really tũngetaga time ya kũhoera kũrĩa ũrathiĩ, mũtumia ũcio ũrakora, mũthuri ũcio ũrakora, airĩtu acio ũrakora, tondũ niĩ kĩrĩa rĩu kĩmakagia thaa ici nĩ kũrĩa wathiĩ nĩkũ, culture ya kũu ĩhana atĩa, mahana atĩa, tondũ niĩ Foundation. Foundations. Thĩna wakwa ndwarĩ niĩ na mũthuri wakwa, thĩna wakwa warĩ foundations ciakwa, yes. Wow, nĩ mwacokia kũheranĩra na mathainũ? Ah, reke njuge tũtirĩ twakorwo tuonana rĩngĩ. Ah, na nĩ hoyaga mũno mũno mũno. Wa nĩ njũragio nĩ andũ, nĩ wamoheire? Niĩ nĩ ndamoheire, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga kĩrĩa weka, seed time and harvest time, they will never cease. Ndatigĩire Ngai a deal nao, niĩ ndirĩ thĩna nao, no nĩ hoyaga Ngai mũno njĩra ciakwa na ciao itikanacemanie, no ndikoragwo ndĩmakuĩte. Ũtananjĩtĩkia, ndikoragwo ndĩmakuĩte. Koe mũtikanacemanie. Ĩĩ biũ. Ũrĩ ona bitterness? Aca, thaa ici nĩ hilĩte, no ndingĩenda, tondũ ngwĩciria gũcokanwo nĩkuo kũngĩrehe rĩu ningĩ thĩna ũngĩ mũnene. Thima rĩu kĩrĩa kĩamũnyitithanĩtie nĩ mũthuri waku, mwana ndakĩrĩ ho. Anyway. Rĩu ngwĩciria nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngĩheane namba, na ũnjĩtĩkĩrie heane ngeithi cia kũndũ nyuma, na ndakwĩra nĩ wakorwo wageithio mũthĩ. Ndatinda kĩnjabi na he atumia ndamenyana nao ũmũthĩ. Atumia no ndĩmetire nĩ cũcũ wakwa, tondũ nĩ andũ mena 80s na twaria mũno me kũndũ kũrĩtwo nĩ ngarari or somewhere. Nĩ makũgeithia mũno, nĩ mandũmire ngeithi, ndamera nĩ ngũmageithia onea. He mũirĩtu wĩ handũ hau Rwaka, handũ harĩagwo nyama wĩtagwo Eunice, nĩ ndamũgeithia mũno, na mũndũ wothe wothe wĩciragia Esther meciria mega na ũhoyagĩra. My sisters kũrĩa ndutaga wĩra, Ngai amarathime mũno na ameke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 827 486. Nĩ ngũcokera. Kĩa mũico biũ gĩkĩ, no ũcokie kana wage, nĩ wĩciragia nĩ ũgũka kũhika rĩngĩ? Kĩũria kĩu nĩ njũragio mũno. Nĩ ndĩrarikana he mũndũ ũranjũria, "Are you serious, Esther, you can get married again?" What I can say, healing is a process, na nĩkĩo take it so long before I take that step, but the more the healing comes, nĩma no ndĩ Ngai angĩkahe mũthuri mwega nĩ ngahika, tondũ I'm still young na Arĩa marathikĩrĩria kũgerera frequencies na arĩa me kũrĩa YouTube, God bless you so much.